Rũhonge rwa iganda nĩ rũmwe rwa honge iria ihutĩtio mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya iganda kũruta rĩtana rĩa ũrũmĩrĩri wa mawatho marĩa maigĩtwo nĩguo kũriũkia mwĩhoko wa rũhonge rũrũ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, minista wa iganda Betty Maina nĩaugĩte rũhonge rũrũ nĩ rũhotereirio nĩ gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũngĩhotomia nginyagia ũtonga wa bũrũri. This continued crisis could potentially overrun our health sector with increasing hospitalizations, and that could also worsen the economic downturn that we've experienced since the beginning of COVID in 2020. Ningĩ Maina nĩacakaĩte kũũrwo kwa bũrũri nĩ itugĩ rũhonge-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa onaguo ũkunderetie umithio iganda-inĩ cia thirikari ũndũ ũmwe na iganda cia andũ kĩũmbe. These are not just statistics. There are people who could have been potential industrialists. There are people who could have been suppliers. There were entrepreneurs, could be transporters and customers. So this is really sad for the country. Mamwe ma mawatho marĩa makinyĩrĩirio nĩ kũiga itĩna rĩa mita igĩrĩ gatagatĩ ka onjoria iganda-inĩ na mawĩra-inĩ ma jua kali, kũgacĩrithia wĩthambi wa moko, kũgereka namba ya arĩa maraingĩra iganda-inĩ, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa tũrembeko kũrĩ aruti a wĩra ona rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao. If we keep the surge of infections under control by observing these containment measures, we shall be able to continue with our business operations, and we shall also save on medical expenses and loss of man hours. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa athondeki a indo bũrũri-inĩ Flora Mutahi nĩagwetete ũnyitanĩri na thirikari ta njĩra ya mwanya ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kwarahũra rũhonge rwa iganda. We understand this pandemic, like they say, is very unforgiving. But at the end of the day, we do have to continue doing business. Instead of closing down the economy, which perhaps, if you look at the numbers, this is the highest we've ever been. It would actually make logical sense to close it. But what they're offering us is a chance to manage ourselves and let the economy keep running. Ningĩ Mutahi nĩanĩrĩire ikinya rĩa rũhonge rũrũ rĩa gũkorwo rũkĩnyitanĩra na thirikari harĩ ũgũri wa njanjo mirioni ĩmwe kuma mabũrũri ma na nja nĩguo kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. We currently have committed to 1 million vaccines as private sector, where we are working with government, where they will purchase on our behalf. And we have also committed to help them roll out and sort of build our herd immunity. Rũhonge rwa iganda rũkoretwo rũgĩkĩrĩrwo na njĩra nene kuona nĩ rũmwe rwa itugĩ inya iria irongoreirio na njĩra nene nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.